Aikari a itũra rĩa Gĩthĩga Gĩthũngũri marũrũnganĩte nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩthĩga makĩmenereria ũruti wĩra wa obithaa gũkũ. Kũringana na aikari, maranegena nĩ obithaa aya a borithi kũgonderera wĩra-inĩ wao na kwaga ũigĩrĩrĩki wao wĩra-inĩ ũrĩa matũmĩtwo kũrutĩra mũingĩ wa gũkũ. Thĩnia nginya ũtukũ andũ maranyitwo matarĩ na sababu, angĩ makanyitwo na mathaa matarĩ mathũku, no mbia ituĩkaga exalted thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na kwĩna thĩna ũngĩ wa gũkorwo ĩno yatuĩkire kangaroo court, andũ manyitwo haha gũtirĩ igoti rĩtwaragwo, na of late nĩ tũrakarĩte mũno. Itaga kũrĩa mbia o rũcinĩ, mbia ena mũkacoke nyitaga mũirĩtu wakwa na ũrĩa ũngĩ ogwakwa matirikanagia nĩ athiĩ, na tondũ nĩ mahĩtia ma development rĩ, ũrĩa mekagwo rĩ, wathani ũtũmĩrwo hinya hinya. Kũringana na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba, arauga mateta ma mũingĩ nĩ mamũkinyĩire ũrĩa obithaa aya mataratungatĩra mũingĩ, na ũguo akĩenda ikinya rĩkinyũkio. Niĩ ndĩ ta mũjumbe no mũhaka ndũgame na andũ akwa arĩa mathurire na kĩhoto, ndũgamie tondũ ndĩ mũndũ wa kĩhoto, na nĩ twarĩkanĩra atĩ nduthi iria ciothe ciĩ gũkũ iria itarĩ na cira ciothe ikarekererio rũciũ, nĩgetha anake aya macoke magathũkũme, tondũ economy ĩrĩ na goro mũno na nĩ marahatĩrĩrĩka mũno. Mũnini wa komanda wa borithi Gĩthũngũri Pat Koros akiuga nĩ maiyũkĩtie mateta maya na nĩ marenda mũingĩ kwandĩkithia ndũmĩrĩri ciao ceceni-inĩ o yothe ya borithi nĩguo mamahotithie ũthuthuria kwambĩkwo na obithaa ũrĩa ũkuoneka agondereire wĩra-inĩ wake akinyũkĩrio ikinya. Kila kitu lazima uangaliwe. Siwezi sema mheshimiwa amenikosea alafu tu useme namna hiyo. Chukua hatua yako, enda kwa polisi, enda kwa IPOA, enda kwa DCI na mambo yako ya Mũingĩ ũrenda ũreherwo obithaa angĩ a kũmarutĩra wĩra, kuona nĩ matete mwĩhoko na arĩa maramarutĩra wĩra gũkũ. Turarugama na musimamo ũmwe, na nikio twitire mheshimiwa witũ Gathoni wa Mucomba nigetha oke atutetere ucio ici witũ na thigari ciake ciĩ gũkũ ciothe no mũhaka cithiĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Gĩthĩga Gĩthũngũri, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.